Tũrahoyaga na Aaron ndĩ mbere yaku. Na nĩ maheaga mũno nĩ ũira. Ona nĩ ekwandĩka karatathi. Ĩ tondũ rĩu ingĩ program ya andũ nĩ macerwo gũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu akĩandĩka akenengera chairman wa kanitha. Hakinya ha ũira rĩ, Mrs. Wambũgũ. Nyina wa Mbũgũ. Nyina wa Mbũgũ ũrĩa itangi-inĩ rĩ. Nyina wa Mũthoni ũrĩa wa tũkũrwe rĩ, nĩarenda kũruta ũira. Ĩ tondũ nĩaraigua akĩhĩahĩa. Enda atĩ ecire njĩra hena mũthũngũ monete kũrĩa kũrĩa athiĩte kũrĩa bara agĩcia atĩ nĩekwenda mũthũngũ amũhikie. Atĩ atĩ akĩona mũthũngũ ũcio akĩrĩa gĩtheri. Akĩona mũthũngũ ũrarĩa gĩtheri akĩmenya ũcio nĩ mũthũngũ ũikarĩte gũkũ. Arĩa ngima na matharũ. Thank you so much tugacokia ngatho cia mwanya muno. Ah, na kahari ndũkoe prophet magũrũ nĩ tondũ nĩ ũru mũno andũ makĩona mũthũngũ wĩna mĩatũka Kenya. Wĩna mĩatũka. Wĩna mĩatũka. Niĩ nĩ na mĩatũka handũ. Wĩna mĩatũka ni. Mĩatũka nĩ roho wa thĩna. Kanio nĩ Ngai niĩ ndirĩ na mĩatũka handũ. Sina mĩatũka hata kidogo. Ata mũthũngũ ũrorũra Kenya na mĩatũka. Nĩ magĩaga ni. Eh. Nĩ magĩaga. Eh. Angĩgĩũka ũguo age ũteithio rĩ. Ĩ kana kagĩna karĩa agĩkuĩte athiĩ koinange rĩ. Kana akore Era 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 atĩ ecire njĩra hena mũthũngũ monete kũrĩa kũrĩa athiĩte kũrĩa bara agĩcia atĩ nĩekwenda mũthũngũ amũhikie. Atĩ atĩ akĩona mũthũngũ ũcio akĩrĩa gĩtheri. Akĩona mũthũngũ ũrarĩa gĩtheri akĩmenya ũcio nĩ mũthũngũ ũikarĩte gũkũ. Arĩa ngima na matharũ. Akĩona ũyũ nginya ndahũthĩra iciko. Mũthũngũ ũrenjũra ngima ũguo. Amenyera ona agekĩra karima ha gũtonyia nyeni. Akĩona ũyũ ma nĩ mũikari wa gũkũ. No rangi atacenjeirio. No mũndũ ũyũ rĩ, kũringana na ũguo arahinya ngima na nĩ mũndũ ũrĩa angĩ, nĩ mũndũ ũmenyerete environment. Ĩĩ. Rĩu rĩ, ko ũtangĩtũrũgamĩria mbura ĩno ĩrenda kuura? Niĩ hinya ũcio wa kũrũgamia mbura niĩ ndiĩrĩtwo. Ndũkanagerie Ngai waku. Ndahota kuoya moko iure biũ. O ũrĩa ũrahoya Ngwĩraga ũhoro wa signs and wonders, ndirĩ ndĩrakinyanĩra. We gwa signs and wonders, ah ah. Niĩ reke hunjĩrie andũ mainũke, no ũhoro wa signs and wonders, Ngai Ndarĩ aranjĩhokera inio biũ. Nĩ kwa komanda. Rĩu nĩ mathi kwa general nake no reke tũteithanie wĩra. Andũ nĩ mateithania wĩra ndi. Ĩĩ ndwĩndi atĩ tũndĩ wike. Ĩĩ. Ngĩati ũngĩtigĩria atĩ ngoma ciothe cia Kenya atĩ nĩwe wĩna cio. Kĩndũ gĩtuĩka mũgathe maũndũ-inĩ me mothe. Ĩĩ. Atha ici ũhana atĩa? Nĩ kũraura. Ndirĩ na ũru ndĩ na thayũ. Ĩĩ. Ndahonoketio nĩ Kristo. Amen. Na rĩu ndihana ũrĩa ngĩrĩgĩte haha. Ĩĩ. Ngai no amenyereire. Ĩĩ. Mathagu make we nĩ anjaramĩirie mathagu. Ũraruta wĩra ta mũtumia ũhetwo mbeca. Reke ngwĩre Ngai ũyũ rĩ nĩ arengerete kĩreruo na akarengera gĩthũri gĩake ngarĩrĩra. Gata wa mũtumia ũramenya Ngai nĩ amuonekanire na thũ yake ti nyonekanire. No nginya akehiũrio nginya akĩruta wĩra akehiũrio akamenyaga rĩu niĩ Ũhotani wĩ mwena Na wakwa. rĩu ti niĩ ndĩ mwathani wakwa. Tondũ ti niĩ ndũraga ndĩ Jesu ũra thĩinĩ wakwa. Na akagucia ũguo. Arenda gũtica ũrĩa. Arenda kũmũria atĩrĩrĩ, tũrahoyaga na Aaron ndĩ mbere yaku. Na nĩ maheaheaga mũno nĩ ũira. Ona nĩ ekwandĩka karatathi. Ĩ tondũ rĩu ingĩ program ya andũ nĩ macerwo gũgĩũka nyũmba-inĩ ya Ngai. Rĩu akĩandĩka akenengera chairman wa kanitha. Hakinya ha ũira rĩ, Mrs. Wambũgũ. Nyina wa Mbũgũ. Nyina wa Mbũgũ ũrĩa itangi-inĩ rĩ. Nyina wa Mũthoni ũrĩa wa tũkũrwe rĩ, nĩarenda kũruta ũira. Ĩ tondũ nĩaraigua akĩhĩahĩa. Testimony ũndũ mũndũ agĩkĩirwo nĩ ũndũ nĩ Ngai. Acoka akinya ageragia harĩa thũ yake. Hallelujah. Mwena ũyũ agakĩmĩheaga ũguo. Mwena ũyũ ndirona ta mũrangeithia. Reke tũtherane nyũmba-inĩ ya Ngai. Eh, Ehe. ndwanyita rĩu Ĩĩ. tondũ rĩu nĩarenda kũiguithio ũru na maũndũ macio mekĩkaga nyũmba-inĩ ya Ngai na tũtingĩkĩmarega Nĩguo, Ĩ nĩguo. tondũ mũndũ akiuga nĩ testimony rĩ ndaekwĩraga ũrĩa kuga Ekuga ũrĩa we kwenda. Nĩka aneo kameme rĩ ndũgũkĩiguĩra hau onawe Ona wĩ mũhunjia we ũraiguĩra ndeto ĩ harĩa thutha. nĩũgũciguĩra hau ũkamenya no ũcio ũira nĩ wa ndema no he mũndũ Mũguĩ ũcio he mũndũ Na warotererio. Watwĩria wega nĩ ũkũmenya. Nĩ ũkũmenya tondũ nĩ ũgũkĩona rĩu ona akiuga andũ mage tondũ nĩ akiuga haleluya, ũkona ũrĩa ũtanauga haleluya amen, ũgakamenya nĩwe mena Tondũ mbara. we nĩ ũrarora Ndũĩ ũkona. nĩkĩo tũigagwo haha mbere. Ĩĩ. Tũigagwo haha mbere tũga face na gũkũ nĩgetha tũ face congregants. Congregation. Congregations. Congregants. Hey! Mbura ndĩgakĩtũingata. Ah, ĩ, ĩ, nĩ ya Ngai na ithuĩ tũrĩ a Ngai. Rĩu ithuĩ athũngũ matirũgamagia mbura. Athũngũ matingĩhota tondũ rĩ, nĩwona rĩu hinya ũcio gũtirĩ. Ramba tũgeithie tũrĩ tũti tũrageithia twĩ in a new home. We are in Ngugi wa Karanja MC new chapter. Twĩtagwo Ngugi wa Karanja new chapter. Muona mũgarũrũku tondũ waigua nĩ new chapter. You have to understand us. Ĩĩ. Ĩ tondũ waigua nĩ new chapter. Nyamũ ĩyo ĩngĩ nĩragĩthire. Nĩrakũrire. No mahoya marĩa mũtũhoeire. No ĩgũcoka. Nĩ tũretĩkia atĩ Ngai witũ. Songs of Ecclesiastes igĩrĩ kamwari ka igĩrĩ. Yugaga mĩthabibũ itũ ndĩkarĩo nĩ mbwe. We ũhũthĩkĩte ũkageria kwara to gũtũiga thĩ. Nĩ tũkũneanĩte kwa Ngai. No rĩu yagĩthiĩ rĩ tũkĩrĩrĩ. Ĩngĩ ndikwenda kũratha tondũ maandĩko moigaga maũndũ Paũlũ augaga maũndũ matarĩ ho ũkamatua ta meho ĩ. Tondũ ndahota kuga ĩgĩthiĩ ĩthiĩ ĩthiĩte no niĩ ndikuga ũguo. Nguga atĩrĩrĩ, we are waiting for you. 260. We are waiting for you. Nĩguo nĩguo. Ĩĩ na andũ nĩ mũtũhoere mũno. Angĩkorwo twanamũkenia twanamwĩra maũndũ mega mũkahona ngoro. Mũndũ aturĩirwo handũ hake. Mũndũ nĩ Tondũ no korwo Karanja ti mũthingu na prophet. No twage ũthingu tondũ rĩu tũgĩtagwo maraya. Indo ciothe kanitha waku ũmomorwo. Kanitha wakwa ũmomorwo. YouTube ĩrĩa tũgĩthiaga kuo ĩkĩmomorwo. Kũrĩa tũgĩkenagĩra. Gĩkenero gĩthiĩ. Ũndũ ũmwe tũĩ tũtingĩkua ngoro. No gĩkorwo nĩ ndĩrakire kanitha. O rĩro ndĩgũthiĩ. Ndaima ndĩna niĩ no ngwĩre wĩtĩkio thaa ici. Rĩu no ngwĩre atĩrĩ Ngai nĩekaga. Ĩĩ na niĩ ndĩ I'm taking charge and faith. Ndĩgũthiĩ. Ithuĩ ũrĩa tũkaga nĩ atĩrĩrĩ, ona maũndũ maritũha ithuĩ Na ngandagia njohi. Na ndinjuaga. Na kũnyua ndikuga mũno ĩ. Ta kwendia. Ĩĩ. Ai. Rĩu gũkũ kũretwo Ngugi wa Karanja new chapter. Ngugi wa Karanja MC. Ĩno nĩ tarĩ kĩroto mũndũ athiĩ hakirikia ũguo akarigwo. Na kwĩna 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 tũnyamũ tũngĩ tũtambĩte hau. Kwĩna tũkware tũngĩ tũhingũrĩte. Kwĩna kwĩna tũgunyũ tũrathiĩ tũrarĩa twĩna ngũnga. Mũmenye ĩrĩa itũ ĩna more than 3000 4000 ĩna 4000 subscribers. Tarekei ndĩmwĩre tondũ ngũnga ngũnga nĩ ngũnga nĩ ngũu. Inyuĩ ngũnga mũrehanania. Roho wa Impersonation. Impersonation. We bind you. Kiugo ta kĩu. We bind you. Impersonator. Maragĩka atĩ nĩ ũharĩa na nĩ ingo tũrenda gũkũra. Page nĩ ĩmwe na ĩna ngiri inya na magana me igũrũ. Wathiĩ ũkora ĩna 4000 na magana matano kana ithano. Ũkamenya nĩ we. Ũkamenya nĩ ĩyo. Nyamũ nĩ ĩyo. Nyamũ nĩ ĩyo na nĩ gũgĩtwĩra kũu tũkĩrĩ kũu live. Twĩ kũu. Na nĩ tũkwenda kũ request ĩkorwo wĩ hau ũguo na wĩna mũrata wanyu tũrute wĩra ũyũ. Ĩĩ, tũteithanie. Oya thimũ ya arata aku subscribe. Teamwork make dream work. Ĩni tũngĩnyitana ũguo no tũhote kũhũra giant. Kau ũrairio kau ũrairio ũgĩkĩra. Nĩ njaragia na thũngũ gũkũ gwaku. Magakĩ ngaia ngaia kamemo ngauga gaka rĩ. Nĩ ndĩthiĩ gũtica. Nĩ ka mũthenya mũru. Kuo nĩ ũrĩ gĩthũngũ gĩa ũtukũ mũru. Ah, of course. Of course. Tondũ no ndĩgĩthiĩ Amerika rĩ. Wenda ngaragia kĩmathĩra. Amba tũgeithie. Oi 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 niĩ ndĩrageithania. Nĩ ndamũgeithia arata a MC wa Karanja new chapter page. Ũmĩta Ngugi wa Karanja new chapter. Ngugi wa Karanja new Mweherie chapter. MC rĩu. Oh. MC nĩ agĩthiĩ. Ngugi wa Karanja new chapter, that is our new page. Nĩ ndamũgeithia mũno erori aitũ tondũ wa gũtwenda na arĩa mũratũrũmĩrĩire for the new page. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ niĩ Prophet Peter wanyu, Prophet Peter K Mali Safi wa Kababa na wa Kadadi ciothe. Ĩ na ngagĩkena na Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia ona kũnduta na mũtondo-inĩ wa mehia, kanjagũra gatagatĩ ka andũ aingĩ na akandua ndungata yake. Ngerauga niĩ ti niĩ ndũraga, nĩ Ngai ũtũraga. Rĩu ti niĩ. Rĩu ti niĩ. Ona ti niĩ ũrĩa warĩ wa narĩa, rĩu nĩ kĩũmbe, nĩ kĩũmbe kĩngĩ. Ũyũ ti ũrĩa wakomire na baba. Niĩ ndĩ mũthondeke. Andũ nĩ makũrĩtie ũhoro Ĩ wa mũndũ muoere mehia. Ĩ. He niĩ andũ niĩ nĩ ngwenda gũcokeria ngatho eroreri itũ arĩa matwĩroragĩra, especially arĩa matwĩroragĩra kũrĩa nja ya bũrũri. Nyambĩrĩrie na andũ etagwo Agaf. Agaf. Vero na Steve na arĩa angĩ othe. Nĩ metagwo Team Kubwa, ta metaga Team Kubwa. Team Kubwa from Wauga Gulf. Team Kubwa, that is Team Caribbean. Kubwa Caribbean nations. Mahũrire nginya thimũ. Makanjĩra nĩ twĩ haha ũguo na ũrĩa tũreka no tũgũthiĩ na mbere na gwĩka. Na megũkũ mahũranĩire thimũ othe metanĩte gwĩtana. And let me assure you something. Ona no makĩhũragĩra. Ĩ rĩmwe nĩ marakora wĩ busy ndũranyitĩka. Ihoya. Rĩu metaga Team Kubwa. Rĩu kĩu nĩ gĩkundi kĩmwe kĩa andũ a Gulf. Acio nĩ andũ makoretwo very supportive na nĩ andũ nĩ mare, they are working hard to make sure the page atĩ nĩ yatuĩka active. Gĩkundi kĩngĩ kĩrandũmĩte nĩ gĩkundi gĩa single mothers. Gĩkundi gĩa single mothers. Nĩ aingĩ mũno, they are billions. Na nĩ marũgamaga na ithuĩ na mũrũgamo ũmwe Na mategũcenjia. nĩ tũrũgamaga nao na Na ithuĩ nĩ mũtũrũgama na ngũri. Nĩ tũmaga na Nĩ ngũri. tũmaga na ngũri ma. Tũtingĩreka mone ũru. Tũtiendaga mũndũ ũkũmahutia. Nĩguo nĩguo. Rĩu timu nĩ manjĩrĩte makanjĩra nĩ kũrĩa ngũgĩa gũtũra na twathiĩ Egypt nĩkũ tũgũthiĩ. Andũ angĩ, andũ a UK, andũ a UK. kũrĩa gwĩtagwo New Jersey. New Jersey, that is America. Andũ a kũrĩa California. America, California. We have Texas, California, Alabama, Oh. Massachusetts. Acio othe. Acio othe a Seattle. Seattle in Seattle. large. Seattle. Acio othe nĩ followers aku. Na nĩ maugĩte nĩ megũgũbuatana, nĩ makwendete, and they are very sorry for the losing of YouTube. Na mauga ona ĩno njerũ No tũgũikara ro kuo. nĩ megũteng'erania nayo. Tũtĩkĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũndũ atũngana na challenge rĩ, wĩra waku ti gũikara hau ũtinde ũkĩrĩra. Move on. Move on. Ĩni. Andũ arĩa ana a mangũ rĩ, Ngai nĩ wamahete idea. Na Ngai nĩ athũte mũndũ kĩgũta mũno, na kĩgũta kĩ tũgĩkue nĩ ng'aragu. Rĩu tũtingĩikara atĩ nĩ kuomboresa atĩ page nĩ ĩrathire tũikare ũguo. Atĩ tũikare ũguo, atĩ tweterere nginya ĩgacoka. Andũ acio Tũtakĩũĩ. Tũtakĩũĩ ũhoro wa Ngai. Nĩwe marĩ cionje. But they took a step of faith. Makĩona tũtigũikara haha tũkue. Na ithuĩ tondũ page nĩ ĩrahagũrirwo, tũtigũikara haha. Twĩna ngĩra Nĩkĩo nginya. twĩ haha. Ĩna ikio. Ĩrorete ithando. Ĩndamĩcũrĩria ngĩingĩra. Nĩkũingĩra. Ĩna ikio. Na ira ndĩrarĩ mbere yaku nderaga Ngai, rĩu mwathani, nĩ njũĩ nĩ ũnyendete Ngai. Ngĩcoka kũrora mũthenya ũrĩa ĩna ikio ndauga atĩ kagũthiaga atĩa. Arĩa marĩ mbere ningĩ nĩ marahĩtũkirwo. Ndauga No rĩrĩ, nĩ lesson nene nĩndetĩkĩra mũno rĩrĩ. kũnyiha ya. Nĩ lesson nene ya rĩrĩ, nĩ wega gũikara ũkĩnyihaga. Na ũikare ũkĩhutagia mĩtũrĩre ya andũ. Andũ For aya korwo sure. tũmatwarithagia ũru, matingĩtũtwarithĩtie ũguo Matingĩtĩkĩra. I know, I matũtwarithĩtie. know. So we thank God for you na nĩ mũĩ nĩ tũmwendete. Na tũkũmũ promise atĩ gũtirĩ hĩndĩ mũgatwaga. Matigatwaga. Na tũtikaga gũtheka. Tũtikaga gũtheka. Nĩ mũranguire ndararĩra? Aca niĩ ndirarĩra. Ta rĩu auma kũrĩa kanyama. Tũraikara tũkĩmũthuthagĩra. Nĩ gũkuĩrwo nĩ channel kana? We, ti ũndũ, reke ngwĩre. Guo ti ũndũ mũhũthũ. Kamũgũnda ka mũndũ gatonyete njogu, gatonyetwo nĩ njogu gakarĩo indo ciothe rĩ. Ageragia kuga haleluya, ĩkaga kũingĩra. Haleluya, gĩthũri kĩu ti kĩega. Gwĩ kahoma. Ora. Kwĩraga atĩrĩrĩ, I ngwĩraga, know. kwĩragwo atĩ andũ a kanitha wa independent rĩ, na ndirĩ na anything against them rĩ. Tũmendete mũno. Na ndanagwetwo Kwanza nĩ ũndũ wa na raini ya Simon, kĩgoco. Ona arĩa moigaga Andika MC. atĩ Mwathani agocwo, ndangĩgocwo wĩ hau, nĩ mũtungatĩri. Hau ndekũgocwo wĩ hau. Na rĩu ũrĩa mekaga, athuri acio age tondũ ndĩthomete kwa Indi rĩ, ndarĩ arĩa metagwo Ecolite. Ndika ndakũhe karũgano kau. Ecolite mekĩraga gakuo ka white, gakuo nguo ya red na kanyamũ ka white. Arĩa makagia mũcumaa. Altar boy. Exactly. Rĩu rĩ, acio nĩ mokaga na mũkwanjũ na wĩigagĩrwo ngũbia ũgatiranio harĩa kona ciothe cia kanitha wa Indi tiga ici ciakĩtwo rĩu. Kanitha wa Indi kona ĩrĩa na kona ĩrĩa thutha. Nĩ Nĩ mĩkwanjũ. mĩkwanjũ na ngũbia ya mũthuri ũcio, tondũ mati aingĩra nayo rĩ, akaiga kĩrĩa matatigaga no mbakĩ ĩigagwo haha. Nĩ kũnyua mbakĩ? Ĩĩ, nĩ manyuaga andũ aingĩ a Indi. Nĩ manyuaga mbakĩ. No ti othe. Gĩcunjĩ kĩa igana, kĩa na mĩrongo kenda ya igana. Nĩ manyuaga. Ĩĩ. No tũtirakĩrũa na ũguo. Tondũ mũthia nĩguo kĩhoto gĩkarũgama. Woi atheru tũriũkio tũhumbwo mwĩrĩ wa roho. Eni, Tũinũke kwa baba. Na kwĩna andũ aingĩ maiga ona kanini ti koru. Mũndũ nĩ athiĩ kanitha ĩrĩa ekwenda. Rĩu rĩ, ndũ ĩno nĩ mĩrĩ. Ĩno. Gwaku nĩ ũnyuaga? Ndũ. Kĩ? Nĩ kĩranjĩrĩka nĩ nyuaga. Tondũ rĩu ndĩrona ta, tondũ ũragĩcakaĩka nĩ wathiĩ, nĩ watambũrũka mũno. Nĩkĩ ũranjũria kana nĩ nyuaga mũndũ wa Ngai? Kanitha ciugaga kanini ti koru. Kanini? Kaigwo ha? Ĩnyuaga maĩ. Maĩ, ngwaga kũnyua maĩ nĩkĩ? Hey. Eh, mũndũ ũngĩ aranjĩria atĩrĩ ũkamenyagĩra karanja agĩũka interview tondũ akora agũikagĩria maũndũ ũkauga maũndũ ũtagĩrĩire kuga. Ndamera roho wa Ngai nĩwathiĩte rĩu amũrĩkĩire. Eh. Athiĩ ũngĩtambũrũkagĩrwo nĩ maũndũ. Ĩĩ. Ĩni. Nĩ wega tũkĩre eroreri aitũ atĩ mũthenya wa Jumatatũ nĩ twacereirwo nĩ kĩũndũ tũterĩgĩte gũcererwo Nĩ nĩkĩo. twacereirwo nĩ ndamathia. Na yacererwo ĩkĩhota gũkĩingĩra channel-inĩ itũ. I know. Na maingĩra channel itũ makĩhota gũcenjia access ciothe. Na gwa kahinda gaka nĩ wega kũmamenyithia tũmere atĩ channel no ĩragĩthiĩ na mbere na kũrorwo. Exactly. Na rĩu ĩ moko-inĩ ma andũ metagwo Google. Google. Ĩĩ. Na YouTube ĩyo yenyewe nĩo mamĩoya makamĩiga handũ. Ehe. Rĩu Google nĩ kũrĩ twangũgĩre imĩte. Aca. Oh. Rĩu thaa ici no no tu no tũkĩhetwo oro thikũ cigana ũna nĩgetha ĩkorwo ĩkĩrorwo. Yeah. Na nĩ njũĩ nĩ megũtũ inform matwĩre ũrĩa mekuona kwagĩrĩire. Na nĩkuo. So twĩna ihoya inene mũno atĩ nĩ tũkũhota gũkorwo tũgĩcokereria wĩra ũcio. Very soon. Ah, angĩkorwo nĩ wendi wa Ngai tondũ naguo wendi wa Ngai ndũngĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ. Wendi wa Ngai nĩ tũcokerio kĩrĩa kĩũrĩte Ĩ, kĩrĩa kĩũrĩte. Ĩĩ. Eh, ka nĩ ngoma iria twakũmithirie kũrĩa kwa Mwangi? Kwa Mwangi kuo tondũ ndaimbire kũgũrũ ndaima kũu rĩ. Eh. Ndũĩ nĩ ndakĩrĩ atĩrĩ ndarĩ askofu. We nĩwe waciaragĩrĩra. Eh. Kũu anjĩra hoere atĩ atĩ hoere hoere toni atĩ athiĩ na magũrũ rĩ. Eh. Eh. Ĩkwenda hinya. Kwamba ndĩkwenda mũndũ ũnyuĩte thubu. Eh. Ĩkwenda mũndũ umĩte kĩrĩma. Ĩĩ. Na nĩ nĩ let me tell you Ngugi, kwĩ maũndũ mangĩ andũ mona kwĩ mũndũ wanjĩrire atĩrĩrĩ na ndĩronire mũndũ ũcio ti ta mũndũ mwega ĩ ndamũthima na roho wa Ngai. When will you ever be serious? Ndĩraũria atĩ gũtuĩka serious nĩ atĩa? Tũgwĩka atĩa rĩu tũgwĩke atĩa? Ndĩramũrora ũguo ndĩ Ngai nĩ ndĩramenya we nĩwe ũtarĩ serious. Ĩĩ. Mũndũ ũgwaka nyũmba ĩgatonywo. Eh. Ĩ. Eh. Mũndũ ũkũmobilize ng'ombe kũndũ kũrakamwo. Ĩĩ. Mũndũ ũcio ti serious. Mũndũ tũraka nyũmba makĩria ya tũgaka nyũmba makĩria ya 40. Kũndũ twanathiĩ nginya MP tũgaikarania nao. Ĩĩ. Serious ya Tũtirĩ serious andũ a Ngai. Ah. Ĩĩ. Page ĩgaka nyũmba 47. Tũtirĩ Eh, serious. 49 ya rĩu. 49. Ĩĩ. Gũtirĩ seriousness hau. Na arĩa mena serious matiakĩte. Ona arĩa tũrakĩona me serious nĩ kũrumana mararumana. Ĩĩ. Eh. Ah, no ndaigua ndaigua ndananjĩ ndanauga wega wĩ. Thũ citũ rĩu nacio ikendete ikendete. Mathiĩ nĩ mekũharwo nĩguo ndĩrerwo. No tũgũtoria. Ah, nĩ tumĩrĩte 4,000 na thikũ igĩrĩ. Ngirinya ngirinya twĩra andũ aingĩ mũno we. Andũ No ngiri- tara wathi gũtirĩ ona tiga rĩu o mũndũ ũmwe ndĩrona akĩhiũka hiũka ũguo mũhĩa na Ngai arathime mũhĩa mũno. Eh, nĩkĩo ndĩmwĩre mũhĩa nĩ aratũteithia. Mũhĩa nĩ ũteithio mũnene Mũrongo mũno. nĩ atigĩrĩtwo mũno. Nyũmba nyũmba ĩno itũ mũhĩa nĩ atũtuĩkĩire ũteithio Eh. mũno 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 mũno. Ĩĩ. Na rĩu mũndũ agĩtwo Simon nake no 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 atigĩte maũndũ make. Nĩngwenda gũcokeria ngatho Simon wa Terrain Eh, Africa. Nĩguo. Eh, tondũ nĩ ma. Ta rĩu hwaĩ tũkĩtiganĩte ũtukũ mũno. Ĩ rĩu tũrathiĩ tũgaikara thĩ tũgacakaya handũ ithuothe tũgacoka tũkainũka. Nĩ tũraomboreca guo tũigua tũtira. Rĩu twambire twanyitana twanyitana twathiĩ twaikara thĩ handũ. Ĩĩ. Ah, rĩu tuoka haha twĩke tabarĩra tũcoke oro harĩa tuma. Nĩ tũgũthiĩ tondũ rĩ no nginya gũcakaya ti kwa mũthenya ũmwe. O nginya rĩrĩa kana karorĩte Ĩĩ. karĩcoka. Ĩĩ. Ndũngĩcakaya na mũthenya ũmwe. Ngumo na ũgociro gũcokerera. Ĩ rĩu nĩmenyete ũrĩa wĩ hinya mũingĩ etagwo Jehova mũnene wa ita arĩa wĩtongoreirie matihotagwo ngumo na ũgociro. Ĩ Joshua erire Ngai mbara yaneneha riũa nĩrĩrũgame o hau rĩrĩ nyambe nditoranĩrie kũrĩ thũ ciakwa ngumo na ũgociro gũcokerera Ngumo na ũgoci cokera Ngai mwene hinya wothe. ona kũhana ũguo kũhana Rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Ũndũ ũmwe ngwenda kũmenyithia ngwĩre nĩ atĩrĩrĩ. Exactly. Ngai ũrĩa twĩhokete ũrĩa wanareka tũgere maũndũ-inĩ maritũ na tũkoimĩra. Ndarĩ ahoteka. Ndarĩ ahoteka na ndoĩ kũhotwo Imana nĩ ndoĩ takĩ. kũhotwo nĩ Ĩĩ. taki na ndegũtũneana Na ndegũtũneana. Exactly. Ta rĩu mũndũ wothe ũratũrora ũngĩtĩkĩra gũikia link wĩikĩrie andũ anyu ũguo, mũikĩrie ũguo, andũ ũguo. arata hau mũrĩ Within a very ona short hau period of- mũratũrora mũrĩ Eh. mũikĩrie andũ ona ndũgaikĩrie atano na acio atano maikĩrie atano atano You know? Tũngĩambũka kũmbũka. Tũngĩthiĩ. Nĩ ũrathire rũcinĩ wanjĩra in a week time. Ĩno ĩretwo new chapter ĩgũkorwo na andũ ngiri 20. Ĩĩ na 20,000. Tũgũthiĩ mũno, tũgũteng'era mũno tondũ Ngai ena Ngoma no hinya. nginya gũconoka. Andũ a Ngai, tũgũthiĩ na mbere na kũruta wĩra wa Ngai ihinda Mũndũ wĩ rĩtanathira. wĩra ũrĩa twanaruta kana page ĩno ngũgĩa naruta. The only thing we request from you, just to subscribe. Ĩ na gũ-share na gũ-subscribe. Maũndũ maigana. No he maũndũ maingĩ mariganĩrwo. No gũ-share na gũ-subscribe. Ĩni. Rĩu rĩ, kanitha nĩ ũrakire? Niĩ kanitha nyonete Ngai ĩ. Ngai nĩ mũnene ũrĩa ũtarĩ wona. Ndũĩ nĩ ndonaga rĩu ngona Ngũgĩ marĩ njũkire gũkũ ma ndararia. We wonaga akirire. atĩa? Ĩ, ndaũkanjagĩra mũno. Kaĩ gwathiaga atĩa, mwana Ĩ, witũ? ndoka ndakwĩra mũndũ wa Ngai nĩ ndamomoreo kanitha ngona atĩrĩ, we ũrathiĩ ũrangũrĩra ngũkũ, ũkahe tiriti, ũkanjohora, ngarigwo atĩ mũndũ ũyũ no wa Ngai. Ndararia. Ĩ. Kaigua rĩu ũhinyĩrĩirie mũno. Ihinda rĩa Ngai no rĩo rĩega, eh? Ndaigua ruo rũnene mũno, ndarara na ruo rũnene mũno. Imagine ũmomorirwo kanitha, maũndũ marĩa wageragĩra. Like I really expected, nda expectaga ngũgĩ hĩndĩ ndakwĩra ndamomorwo hĩndĩ ĩyo rĩ, ũnjĩre atĩ how can we mobilize tũgĩte rĩu aya arata aitũ a nakũ moke makĩendi support. Ngĩona wiki nĩ yauna ĩngĩ. Ai, niĩ ndigũcoka gũthiĩ kũu gwake. Waigĩte karas. Ndaigĩte karas. Hii raini ni alidata. Ĩ tondũ ta rĩu for instance ũguo ũguo ũngĩkĩnjaga rĩ, ũnjage atĩ prophet wĩha, koguo ũranjĩra ũnjĩraga atĩ prophet, ũkanjĩra rũcinĩ prophet wĩha, ĩ niĩ ndĩrabangũrania maũndũ makwa mothe tondũ rĩ nawe nĩ warũgamire na ngũri. Rĩu nĩwanyita na imagine ũnjagĩte. Rĩ ũru mũno. Rĩu ũkuona aya mũndũ ũyũ ti mwega ũyũ. Nĩwanyita? Rĩu ngona atĩ mũndũ ũyũ karabangĩra atĩ kaĩ ũmwĩrĩte atĩa Ngai na ndwaririe ũhoro ũcio. But one of the days ũranjĩra Monday nĩ tũgeka gĩbindi. Ndararire ngĩthioma. Augaga taima rima koria koria siri. Ndũkareke mũndũ ũcio agarũrũke. Harubuni arakaina ura. Se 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 raida. Saidi. Saidia. Sia makeni raina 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 raina. Haribuna labuka raida. Oi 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 saini. Woete thiomi ciothe. Ndaithia nginya na kĩrumbwa. Ah, no Ngai arogũtũria. Wega wa Ngai rĩ. Gĩtũmi tu gĩa kũndũgamĩria wĩra wa Ngai. Ngai ndakareke page ĩno ĩthiĩ. Ngai nĩ egũtũnyitĩrĩra na nĩegũtuĩka wega. Ĩ matu. Nĩ ndarũgamia kĩhoto kwa Ngai. Rĩu nĩ wakĩmenya rĩu kanitha rĩu nĩ ndaigua ndathira. Wĩkĩnya nĩ ngũkĩona atĩ ona andũ nĩ maheire tũindo. Na rĩu nĩ mabati nĩ ndĩraitwo nĩ mata nĩ ngũrĩa rĩrĩ. Nĩ ngũnyua gathubu ka mbũri. Tondũ rĩu tũragĩtinda oro handũ hamwe No rĩ. kũrĩa na gũcakaya rĩ. Na nĩ wega kũmera nĩ tũracokia ngatho mũthenya wa ira kwĩna andũ maretĩkĩria gũka kũrũgama hamwe na ithuĩ. Tũrarĩ na tata wa mũrĩo. Karo, And Karo, you Karo, can your imagine health coach. ararĩ wabici aroima ihenya aroka atengerete. Arokire ta ndege ĩrahĩa. Tũrarĩ na AC. Eci tata eci. Tata AC. Ĩ Waibaki. Waibaki. Ndanaimba ira. Aratengerire mũno ahiũhĩte na gũkũ. Tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Ruth wa mam. Ruth wa mam. Ĩ Nineve. Waribuka. Waribaina. Nĩ tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo ni Saimo, na Saimo no ũrabangire maũndũ. Saimo wa Train Africa. Othe Ribuka nĩ kuga atĩa? Kana nĩ kũrĩ Ribuka? Ĩ Ruthi, reke njokere hau Ruthi. Nĩ tũrarĩ na mũndũ wĩtagwo Karo Wachira. Karo Wachira. The Salonist. The Salonist. Ararĩ hau na Waiti. Tũrarĩ nake. Na Helen Kibari. Helen Kibari. Ĩĩ. Tũrarĩ na Prophet. Ona Mũhĩa. Na Mũhĩa wa maingĩ tũra Mũhĩa kuma hĩndĩ ya channel ya hakirwo tũkoretwo twĩ nake. Ona Throughout. director wa CEO. Ĩĩ. Steve. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa Saimo wa Train Africa no ũrahũragĩra Prophet. Rĩrĩa maronire ta ngũhoteka. Ĩronire ta ikuoya mũting'oe na igũrũ. Aiga mwana rĩu mwana ndarĩ na thayũ. Nĩekwenda kũhumbĩrwo na gĩcuka. Tũragĩũka. Na nĩ wega gũtarĩria mwĩrori tũmwĩre atĩ nĩ access yagĩirwo ya kũhetũkĩra laptop ĩkĩingĩrwo. Na ingĩrwo magĩkora email citũ cikĩhingũkĩte. Ci open. Ci open na makĩhota gũkĩingĩra na kũhota gũcenjia password na kĩ na kĩ. No kahinda gaka Ngai nĩatũteithĩtie twĩna andũ marageria gũtũteithĩrĩria nĩgetha tuone kana nĩtũgũcokia channel ĩyo. We'll No nĩ wega cover it. wĩtĩkĩre gũ subscribe thĩinĩ wa channel ĩno. Na nĩ wega ũrore kwĩna andũ angĩ mahingũrĩte channel ihana ici. Ihana ici. Na nĩ tũkũmakania. Twamakania na Ngai. Ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja, new chapter, na itũ ĩna makĩria ya 4,000 nĩguo tũramera. Ĩrorete 5,000. Na nĩ ũgũgĩtuona live by the way nĩkuo Ningĩ tũkĩrĩ. Ona hwainĩ 7:30 rĩ. Nĩkuo tũrĩ, ta rĩu nĩkuo tũrĩ Ũngĩkorwo thaa ici. ũgĩceranga ũguo cerange ũguo rĩ, we'll be live. Andũ nĩ marakũhũrĩra thimũ. Mũno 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 nĩ mahũrĩire ingĩ mũno makanjĩra, oh, it's a beautiful big loss. Ngugi wa Karanja akoragwo kibindi yake nikio muciĩ witũ nĩkuo tuonagĩra thayũ. Ndĩramera rĩu ndũramwĩka no gũ subscribe tondũ twĩna page ĩngĩ njerũ as we wait for the other one ĩgĩcoke. Rĩu Na rĩu mũndũ maranjĩra atĩrĩrĩ, oneo ya backup ndĩkahingwo, ĩkorwo ĩgaikaraga hau nĩgetha kwana na kũranjitana rĩ, ĩno ĩgakĩoyerera ĩno. Rĩu ngoma ndũngĩkĩmenya njemo ciake. Ndũngĩmenya nake. Caitani nake atuĩkire kĩũrũri. Na nĩ kwenda ũndũ ũmwe andũ mataramenya nĩ atĩrĩrĩ, prophet, kũrus channel ta ĩno nĩ ũndũ mũnene mũno andũ matangĩhota gwĩciria. It is a big big loss. Tondũ gwaka channel ta ĩyo ĩkinyĩte tũtiagĩte kũhũthĩra makĩria ya mirioni 15. Ta rĩu reke nyambe ngwĩre ũndũ ũmwe, nyambe ngũrenge. Niĩ ndĩrunengaga onawe. He mũndũ ũnjĩrire ũcio na ndamũkemera mũno. Niĩ ndũ yakwa nĩyo hau hau hana betũ, ona in fact roho ũrĩa wa betũrũ ndionaguo. Nwanyita atĩ scammers, atĩ anga nĩ page ingĩ tũrenda gwĩkanga atĩa. Ndĩraiga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo nĩgetha page ĩgwe rĩ, twaumĩte barista Barista Garden. kũrĩa Matu, na nĩ kwarĩ na gĩbindi kwanza very sensitive gĩa Simon, tondũ twakorwo twa launch barista nĩyo yarĩ ĩyo 7:30. Ndũngĩgĩka waganu wa mĩthemba ĩyo. Namba 2 rĩ, ũmenye tũkwĩre nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ tũtingĩhota kũhitha channel nĩ tondũ twĩna andũ matwĩhokete. So many people. There are andũ ta rĩu Simon wa Train Africa tũrutaga wĩra nake. I Ũmenye nĩ know, witũ. I know. Tũrirayaga kwendia mĩgũnda na channel ĩno. Twĩna James Kagoni, CEO wa Promito. Baba mkubwa. Baba mkubwa oro nake. Mũrutani. Tũtingĩhota kũhitha channel. Na nĩ wega tũmere gũkũ mũtikona kakara. Tũtirĩ kakara gũkũ. Ona kakara no mũcione kũndũ kũngĩ. No gũkũ But gũkũ tũtikinyĩtie waganu level ĩyo. Tũtikinyĩtie waganu hau Ngai ũguo. nĩatũrathimĩte. Ningĩ rĩ, tũrakĩia channel tũcoke arĩa maingĩrire maingĩra kũu live. Ningĩ rĩ, Tondire mũthũngũ oete guoko mũthũngũ igũrũ. oya fimbo ĩrĩa yarĩ ya Moi. Era ndona njũgũma ya Moi ngoria atĩ nginya niĩ ndigũcoka kwĩyona. Ngoma ĩ gĩthogothi kĩĩ gĩkĩ. Ndigũcoka kwĩyona. Let me tell you one thing about me. Niĩ no ikorwo ndĩ thĩ karanja because I'm somehow introvert. Ndirĩ mũingĩrano mũno na andũ. Niĩ ndĩthiaga ngerore, I prefer gwĩkĩra gĩbindi gĩakwa ndĩrorere. Ũrĩa tũthekaga, it motivate me. Rĩu ngarigwo atĩ ndĩkaga atĩa? Ndona? Ndũreyonaga? Ndonire mũthuri oete thimũ ngiuga, woi, nĩ twathira. Nĩ araigua oete guoko ũguo igũrũ na nyamũ nĩ- Arauga ũguo ndigarauga twende nalo. Ngai wa thingu wa Iburahĩmu ithe witũ, tondũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie ũtugi wa thakame na maĩ nĩwe mwĩhoko oko wa ngoro yakwa, ndũgatige mehia na waganu na mahĩtia, thambia there, ũnjĩtĩkie ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthingu. Tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na mũtugi, iria weranĩire na maroho mana biothe, ũkiuga atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Ngai arĩ o kuo. Ribai! Inarudi. Inaraika. Hey, Nĩguo rĩu rĩ, Ngai nyamũ wakwa. ĩgĩgĩthiĩ. Nyamũ ĩgĩgĩthiĩ baba. Niĩ rĩ, niĩ ndionete tarĩ ũndũ serious by the way. Tondũ nĩ ikara twĩna kahari tũgĩũka tũgĩthiĩ I know. tũkĩandĩkĩra YouTube marũa. Na twamandĩkĩra marũa hwaĩ-inĩ ũcio rĩ, tũgĩeterera makĩ respond. Twakĩmandĩkĩra rĩ, nĩ ũtukũ gatagatĩ mwana witũ rĩ. Thaa thita. Ngĩciria atĩrĩrĩ, ĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka. Nĩguo. Ĩyo nĩ channel tũrakĩte ũguo. Ya ngiri Na nĩyo tũrĩhagwo nayo. I know. Nĩkuo twethaga mũtu. Nĩkuo tũginyanaga. Kĩndũ kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo gĩothe. Kiumaga hau. Kiumaga hau. Ona mĩtu ĩrĩa tũheanaga. Yumaga hau. We. Nginya nyũmba icio ciothe twakaga ciumaga hau. I know. Niĩ ma ndambia kũhiũha mwĩrĩ ũtukũ. I can imagine. Niĩ ndionire toro. I can imagine. Rĩu ũndũ ũmwe nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno tondũ ĩrĩa ndĩrokire kĩroko ndĩima mũciĩ thaa 3. Ngĩkinya ũguo ndĩrakũrire tũretanĩre ithuothe na gũtindania na inyuĩ mũthenya wa ira. It was a Nĩ blessing. kũratũmire ngĩe kĩrĩgĩrĩro kĩnene mũno thĩinĩ wa ũtũũro. I know. Na tũraria channel wengĩ ũmenye nĩ tũhingũrĩte na tũkambia kwĩra andũ ma subscribe na tũrekĩra interview tũrekĩrĩte hau ũguo na ĩrambĩrĩria gũthiĩ, so nĩ ũndũ ũcio nĩ ũrangenirie mũno na ndĩracokeria Ũrona Ngai ngatho. ndũnathira. Tondũ ndĩronire ndĩrathiĩ tondũ rĩu rĩ, as long as rĩ nĩ There is tũreka something ũndũ rĩ. moving. Ĩĩ. He ũndũ ũra Ira grow. tũratinda ira tũratiganaga thaa 5 cia ũtukũ, ũmũthĩ kĩroko twarokanĩra. Tũrokanĩire kũrokanĩra na tũtirakũrekia. Twarokanĩra gũkũ ũguo rĩu nĩ hĩndĩ tũreka tabarĩra na nĩ njũĩ nĩ tũracokia ngatho cia mwanya mũno. Na nĩ wega kwĩra mũrori atĩ rĩrĩ nĩ igũtha inene mũno mũno atĩ Nĩ rĩu igũtha. ithuĩ na ga finances no Ngai atũikĩirie. No Ngai tu akũririkana na Ngai tu tondũ nĩ aririkanaga Ngũgĩ rĩ. No na andũ aya nĩ megũ they will support you. Tondũ kĩrĩa gĩothe we ndũkĩrĩ handũ hangĩ rĩu hau no kamũgũnda karĩa ũgĩkoragwo nako. Ta wa Ngai nĩ egũgũtũmanĩra. Na andũ a Ngai mũnjikĩrie kanyamũ niĩ ndiikarĩte wega. Rĩu ũngĩigua akiuga na ndarĩ auga. Rĩu niĩ mũĩ ndihoyaga. Haha ti harĩa augaga. Rĩu mũnjikĩrie kanyamũ andũ a Ngai gũtiikarĩte Rorereria wega. rĩu na gũkũ rĩu. Mbũri ciothe ngoima. Na nyandĩkĩrai tũ message, ona tũ message nyandĩkĩrai. Ona ga kũ encourage Ona mũndũ. encourage nyandĩkĩra o ũguo, nyandĩkĩra ũguo nĩ ngũigua wega. Ta rĩu nĩ ndĩrathoma, ta rĩu andũ aingĩ mũno mũno nĩ maranyandĩkĩra message, ngamera nĩ wega, keep praying for me. Oh, wow. Ngamera nĩ wega, nĩ wega, ngamacokeria ngatho, ngamacokeria ngatho. Nĩguo. Rĩu rĩ, nĩ ngwenda gũcokeria ningĩ Jimmy nake nĩ tũkoretwo tũkĩaria nake. Unfortunately nake Jimmy Kagoni rĩ, e kĩrathi nĩ areka masters. Masters. Na rĩu rĩ, wiki ĩno nĩ mandatory. Nĩ mandatory, no nginya. No nginya akorwo e kĩrathi. Gũtirĩ itĩrĩria. Rĩu tũraria na thimũ ũguo akanjĩra njũke, ngamwĩra ndwambe ũthome. Mũrutani, we thoma tu, nĩ tũgwĩtĩkĩrĩtie. We thoma tu, Thoma mũrere. tu ahota gũgatũteithia. Tũtingĩthoma ithuothe. Tũtingĩthoma ithuothe. Tũtingĩtuĩka hunjia ithuothe. Rĩu arĩa ũkwĩra nĩ kwenda kwaciua customers othe a Promito nĩ atĩ maũndũ mothe no mega. Exactly. Na thutha wa kahinda gatarĩ kũnene no tũgũcokereria Nĩguo. Ngai enda. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Nĩ ngwenda gũcokeria nake Simon. Yes. Tondũ menye rĩu twĩ under the mercy of them. Ĩĩ, nĩguo Tondũ I know. Simon no ende no ige rĩu kũringana na harĩa twagĩkinyania rĩ. Ĩ, itebeba rĩrĩ. Itebeba-inĩ rĩrĩ, tondũ tũtihota gũtwarana hamwe na inyuĩ, nawe. Na Simon, imagine Simon ũrabanga arĩa tũgũtũngana nĩgetha I andũ know. metĩkie atĩ andũ arĩa tũkoragwo gũkũ tũkoragwo twĩ genuine. Ona thimũ yake nĩ ĩtirũkĩte mũno M-Pesa. Ĩĩ. Ĩ, tondũ yakĩona nowe maũndũ mothe nowe. Ĩĩ, you know, you know, the support Nĩarageria nĩarageria gũ tackle the bills. Atĩ kamwana gatikanyitwo nĩ pressure. Mwana nĩ akũre. Ndaiguaga Rĩu nĩ ihinda ira rĩa akiuga. mwana. Ndaiguaga atĩ mwana inainio biũ aroretio South Africa, ndaigua, ĩgũcakaya gũkũ nĩ gũtũma imbe ndege. So rĩu ngwenda gũcokeria kambuni ya Train Africa, ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ acio marũgamĩte ndĩrona nginya Steve othe I know. maratinda. Ta rĩu thaa ici Steve tondũ Nĩ andũ tũkũmũtũmĩte akĩrathima. handũ aroria mwĩkũ. Tũke. Nĩgetha moke tũnyitane hamwe na ithuĩ tũikare na mĩcemanio ĩno. Ta rĩu O tũkĩ- rĩ, Ĩĩ. nona, okay, ithuĩ ti gwĩkwĩrwo tũgĩkwĩrĩirwo. Ĩĩ. No, no kĩũndũ No reke ngwĩre ũndũ kĩthiĩte ũmwe. kũhana na Let ũguo. me tell you, prophet. I know. Do you know, gũkua gwa channel ĩno kana ũguo It is very ĩra effective. He, korwo nĩ mũndũ ũngĩ tũgũkaragia na gĩthukĩ wa nyoka bia kanjĩra niĩ korwo nĩ niĩ ingĩrekĩrwo maĩ. Nĩ ũgwĩkĩrwo. Nĩ ũgwĩkĩrwo. Nĩ Mwĩhoko ũgwĩkĩrwo. waku, yani mwĩhoko waku wothe harĩa wonaga indo ciaku, ũrĩa ũteithagĩria andũ arĩa angĩ kana I kĩ ũguo. know, Ta rĩu kwĩna project icio tũtarĩkĩtie. Kwĩna mabundi maima kũrĩa kwa Mathĩ, nĩ rĩu ndamba kũheo tũbeca ndambire kuga twambe twake andũ aya angĩ, twambe tũmakĩre aya Exactly. angĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndĩreciragia no tũkahingũra nyũmba mweri 9 mweri wa September. Nĩ tũkahingũra. Ndũgacenjie. Tondũ Ngai ekuo na Ngai ena hinya, no nginya tũrĩkĩrĩrie. Page ĩno ĩgũgĩũka next week wakorwo na page ĩyo. Ĩĩ, ona tũrahoya mũhĩa aranjĩra Ngai angĩteithia no kũngĩgakinya nginya weekend rĩ, Nĩ gũkorwo ĩho. nĩ gũkorwo yacoka. Nĩ tũretĩkĩria Ngai ũguo. Na no wega kũmera nĩgetha nĩ tondũ andũ arĩa maigaga mũhĩa matira trust mũhĩa. Mũhĩa nĩ akoretwo atũteithĩtie mũno. Gĩkundi kĩa 80 he igana getigĩrĩtwo na thabai. Mũhĩa nĩ aratũteithia mũno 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 na wa gwĩtigĩrwo tu nĩ Ngai. Mũhĩa ti mũru we. No we nĩ arĩ maũndũ ma kũmakania. Ahera mũthuri ũngĩ tũkenda gũcokeria ngatho ĩtagwo P Cool. Andũ nĩ mamũhĩtũkĩtie mũno nake. P Nĩ Cool. expert mũnene mũno. Okay. Na nĩ ngwenda gũcokerio na Jeff Kuria nĩ arahũrĩire thimũ. Jeff Kuria ũyũ ũmwe. Jeff Kuria ũyũ wa Inoro aranjĩra we kĩmwana ndũkamake na aranjĩka counseling. Wow. Na nĩ ngwenda gũcokeria Monica Kagoni. Niĩ mara ya kũnjĩka counseling nĩkĩ? We ndũkĩrĩ hakuhĩ na mũrutani. Oh, ndĩ hakuhĩ na mũrutani. Ĩĩ. Ah, wagĩkora ũgakĩnjĩka counseling. Wambui wa Mwangi tuma nake. Wow, such a na good nĩ manyitanire hamwe na ithuĩ. Ona Simon K YouTube nao nĩ mahũrĩire Simon thimũ. K. You know, andũ acio nĩ maratũhũrĩra ona Mark D na arĩa angĩ othe. Na nĩ kĩi tuge nĩ twamũkĩrĩte ndũmĩrĩri cianyu cia wendi mwega. No nani ndĩ na kĩũria. Rĩu aya angĩ aya angĩ aya nene anene rĩ. Aya mena page nene rĩ. Matingĩ ũmenye atĩrĩrĩ, ithuĩ tuikaraga na gũkũ icagi-inĩ. Rĩu rĩ, nĩwe mũkundani atũmaĩ nake agĩtũbatara. Ndĩrenda kũmwĩra ko nĩ ya mũndũ ũngĩ ũtindaga nao, tũtige kwaria ndeto icio nĩkĩ maikare marĩ o ũguo. Ngoro citũ ti njũru. Ĩ twĩna thayũ. Twĩna thayũ. No tũgũkĩra. Nĩ tũroka. Na tũroka na mũrumo mũnene. Tũroka na mũrumo mũnene. We are rising again. Ĩni. Rĩu twĩte Simon oke atũgeithie. Rĩu Simon nĩ nĩoka, wega. nĩoka, by the way, Simon wa Tereni nĩoka yũyũ. Eh haha. Ũka ũgeithie andũ ni. Na nĩ arongerera kiro mũthuri ũyũ, ti ũrĩa ũkĩte. Niĩ ndĩrenda kwĩra Mũciĩ nĩendia mĩgũnda kuma hĩndĩ ĩrĩa channel yathire kaĩ ndĩrahota kũrĩa. Ndĩigua hũnĩte ĩ. Ta reke ngwĩre. Wega wake nĩ ndĩmwende tondũ nĩwona rĩu ndakia. Okoka. Ingĩgĩka ingĩhora mĩgũnda kũrĩa rĩ. Nĩagũthondekaga? Ndenyona nĩ njiguaga kĩndũ kĩa vibrate thimũ-inĩ ngaigua message ĩyo ti iria cia kawaida. Nĩnyonaga rĩu ndarora haha tondũ ndiragũkĩrora haha ngona nĩ M yambĩrĩria. Ngera mwathani Kaiga weka hapo. ũrogathwo wĩ wike tũtikwaga ũgoci nawe. He's a gentleman. Thank you so much Simon. Ĩĩ. Horo waku? Mwega. Kambuni yana atĩa rĩu nĩ ĩrũgamĩte kana gũthiĩte atĩa? Reke tuge. Amba ũgeithie mwĩroreri. Mwĩroreri wa channel ĩno itũ tũramĩta new chapter ya Ngũgĩ wa Karanja wĩigie harĩa hothe ũrĩ. Ti atĩ tũrĩ ngoro nĩ nyinamu ũguo mũno tondũ twamenya no gatu kanini tondũ andũ nĩ matũnyitĩrĩire mũno. Niĩ ndiroĩ nĩ twĩroragĩrwo ũguo. Yes. Ta rĩu thimũ ĩno No andũ ũraria nao. no andũ ndĩraria nao nĩ tũrĩ customer aitũ na nĩo fan aitũ tondũ othe tũkĩmarutĩte gũkũ me kũrĩa Iraq. Kũrĩa kũraganagwo na bomu. Yes. Kwĩna andũ aingĩ kũu matwĩroragĩra. Andũ arĩa marahakire channel ĩno me bũrũri wa Vietnam. Nĩ Vietnam? Vietnam. Kũrĩa marĩ a itono. Ĩ Allah. Na no korwo rĩngĩ nĩ Vietnam ya haha Kawangware tũtiũĩ, we No never know. tũkũmenya nũ. No Inyuĩ. Juliet anjĩra makũmithĩtie caitani mũno. Harĩ mũndũ ũranjĩrire o gĩkundi kĩu Iraq rĩu ndĩramba kũheana cia kũrĩa Iraq. Juliet nĩwe matongoragia madam mwega mũno. Anjĩrire caitani akwenda ahikanie atuĩke busy. Ndarĩ mũtumia. Anjĩra ti tarĩ tondũ ũmbici ũcio rĩ nĩtũkĩragwo caitani nĩ mũthuri. Nĩaraheire gastory andũ acio nĩ makenaga mũno. Rĩu nĩwona maragia na time ya gũtũhũrĩra tondũ matirĩ kũngĩ mangĩthiĩ. Ndacoka ndĩrahũrĩrwo nĩ madamu ũngĩ wĩtagwo Sarah Kariuki ekũrĩa USA akũmithĩtie caitani biũ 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 biũ. Na andũ aingĩ mũno akina Isaac nĩ mahũrĩire, tũkahũrĩrwo nĩ andũ a Gulf kũrĩa akina Alice na ti kũnyandĩkĩra message Nĩ kũhũra thimũ. marahũrĩra. Wamenyire nĩ twahakwo atĩa we wamenyire ndũmĩrĩri atĩa atĩ nĩ kwanyitana? Ndarĩ along the Thika Road ngĩinũka. Mũtumia akĩhũrĩra akĩnjũria atĩrĩrĩ, ai tũracaria Ngũgĩ wa Karanja ĩ ta mũrie karĩ kĩ kũrĩ thĩna ĩ tondũ tũrona mũ Chinese anjĩrie mũ Chinese oete kĩnyamũ Nĩ mũthũngũ mũraihu mũno, nĩ mũthũngũ mũraihu mũno. Rĩu anjĩrie mũ Chinese. Mwena reke ndĩmũhũrĩre njuge ũũ ndamũhũrĩra anjĩrie ĩ ũguo kũrĩ nĩguo na akĩhoreria mũkĩrigwo atĩrĩ kai ndakĩmũrakaria nakĩo. Rĩu nĩho ndarĩkire kũmenya atĩrĩrĩ nĩ ndandĩkĩirwo nĩ andũ no nguonie message ci haha makĩnjĩra toria Ngũgĩ kana nĩ kũhakwo. Rĩu na niĩ tondũ ndakĩrĩ hakuhĩ na mũciĩ ndakinya ĩ ngĩka atĩa? Ĩno ĩhana Bible ndĩrona ũkĩhingũra. Ngĩrora. Ngwĩra gũkũ andũ nĩ aingĩ. Ĩno thimũ ndũngĩmera na mũndũ wa kawaida ni. No. Ngai no ngũkwĩhoka ona ita rĩrĩ. Ndĩrenda gũkuonia ũrĩa tũkoragwo tũkĩwaki na andũ aya aitũ. No ũyũ ekũ Alice e Gulf nĩguo tũgoka ũyũ nĩgetha tũmũ appreciate akĩone no e bũrũri wa tiga kũrora ũrĩa kĩhana. Maitho makwa nĩ makoragwo na gathĩna kau. Nĩgetha tũmũtambũre, mũtambũre na marĩtwa make mothe. Juliet Njenga Iraq client. Ekũu Iraq. Na nĩ mũthaka Juliet we angĩnyitana na mũndũ mwega rĩ. Angĩnyitana na mũndũ mwerũ rĩ. No marute wĩra. So andũ makoretwo magĩtũnyitĩrĩra ũguo na makanjĩra ndoka gũkũ ngũmĩrĩrie. One thing ũngĩrora matukũ marĩa wahingũrire YouTube channel yaku rĩ, ũmagayanie o mũthenya wĩrorere ũwatchagwo nĩ andũ aigana kana ũsubscribagĩrwo nĩ andũ aigana rĩ, no wone tũngĩthiĩ na andũ arĩa maraingĩrire mũthenya wa ira andũ 4,000 na nĩ mũthenya ũmwe, tũthiĩ ũguo within 5 years tũngĩkorwo na maita maigana maingĩ mũno, 360 times 5 ũguo then so nĩ tũrera andũ aingĩ. Mathabu tũtianyitaga ithuĩ guo. Niĩ ndũgathomithie tondũ ndirenda maũndũ macio. Ithuĩ nĩ tũrameka tondũ rĩrĩ, you know, one thing ningĩ tondũ nĩ mbũrũ twendagia mathabu no nginya ũtwarane namo. Ona mbere tukinyite rĩ, we prophet waiguĩrĩre kũ nyamũ nĩ yathiĩ? Niĩ ndamicaga gabindi ka rĩrĩ, he gabindi twekĩte karĩa ga kanitha, so ndendaga kũ review. I love going to comment section nyone ũrĩa andũ mara, niĩ ndiroragira gĩbindi kĩrĩa njĩkĩte, ndiendaga ora gũkĩũrora mũno ta nyone ũrĩa andũ marandĩka comment section tondũ nĩo ũmenyagĩra meciria ma andũ ũrĩa mahana. So ndendaga kuona ũrĩa andũ marauga about you know kũmomorwo gwa kanitha. Ndahinya rĩ, ngona mũnjeremani ũyũ mũraihu thimũ ĩ haha, ngũgĩ karĩ kĩ kawĩkire gĩbindi ũmũthĩ no ngarigwo ti ngegwendeka ũbatiĩ ũtarara thũngũ wakomia njuĩrĩ ti wa gũkũ na guoko kũraihu ĩ Ngai aroiga guoko kũu tondũ nĩ mũndũ mũru mũno ũcio. Thimũ nĩ mbara thĩinĩ wa thĩ yake. Thimũ nĩ mbara mũndũ wa Ngai. Ona ũngĩkarota na thimũ ka mũmathai ũmenye mbara ĩrĩa ũkuonana. Rĩu ndendaga ngũũrie ngũrie atĩ Ngũgĩ ũmũthĩ ĩkire gĩbindi. Thimũ nĩ yake. Thimũ na mũndũ e haha ndĩrona twenda naro. Ndahinya ngahinya rĩngĩ. Ndahinyire maita ta matano niĩ ndikĩmenya ũrĩa ihakagwo. Ha ingĩona haha nĩ hena ũndũ. Ngacoka ngathi naya ndathi na nyamũ ciakwa ngona nĩ irathiĩ. Hĩ ngĩona handũ haha rĩu nĩ harega. Ngĩona haha rĩu ti harĩa. Haha tiho. Rĩu nona ngĩona rĩu nĩ tũrĩ tũrĩ acuria ithuĩ ũguo tũrora twĩ igũrũ wa mũtĩ. Ũkĩmenya nyamũ nĩ yathiĩ. Nyamũ nĩ thiu. Rĩu ngĩra nderatu Ngai akũhe thayũ. Nderatu Ngai akũhe thayũ na akũririkane. Nĩ tondũ nĩ ituĩka. Ti ũhoro mũhũthũ ũcio. Nĩ tondũ ta rĩu arabu nendaga rĩrĩ gĩbindi kĩrĩa kũrĩa ndakĩamũrĩte mĩgũnda ya barista. Na nĩguo twagĩtirĩte wega. Twatirĩte wega tũkĩamũra mĩgũnda ya Saimo. Ya Saimo. By the way, ya barista ndira ndĩramĩciria. Niĩ nĩ ndamĩcirĩtie honestly. Barista Gardens. Barista Gardens. Naguo kũrarĩ na ngĩti njega. Na nĩguo ndakĩanangire ngĩ kũu mĩgũnda nakĩ nakĩ. Rĩu nĩwona ũhoro ũcio ti ũhoro mũhũthũ we. Tondũ Saimo wa Terrain e haha rĩ. Yatwĩre. Talk to your clients. Mehome nĩ mocokete. Na ndũgatũtige mwana witũ. Ndũgatũnine. Ũmenye mũbira nĩ ũgarũrũkanagwo. Rĩu Thimũ ĩno ndĩgakũmakie nĩ ĩgũthiĩ. Nĩkĩo itarakũrekia. Nĩkĩo ũrona ũyũ okĩra kĩroko ngamũhũrĩra. Ngamwĩra ndĩrenda tũcemanie na ngatĩka mũno nĩ ũndũ wa gwathĩka kwanyu. Nĩ ndĩroka mũno mũno harĩ we. Ndũgecirie atĩ no ngorwo harĩa ndĩrĩ. Ndĩrĩ na meciria mangĩ mathugunda marĩa ndĩreka. Kĩrumi no kĩnyite mũno mũno mũno. Tondũ wa kiugo mwĩhĩtwa. Nĩ ũndũ wa mĩhĩtwa tuoire. Ũyũ nĩ erĩgĩte kuoya mĩhĩtwa ĩngĩ tũtigatigana. Niona by the way niona tũtiandĩkanagĩra na Saimo ũndũ we are friends. I know. Ithuĩ ũyũ tũkoragwo Rĩu nĩ ndĩrenda twandĩkanĩre. Ithuĩ twaragia ũguo Na ona Steve ngamũhoya rũtha. Ndũĩ no akĩrigwo atĩrĩ mũndũ ndaroneka off. No rĩerera. Na nĩwona arakĩhũrĩra njũria. Rĩu mũrorete nakũ tondũ nĩoĩ tũrauma hoteli B tũgathiĩ. Mĩkawa nĩ tũmapromotete na njĩra njarie. Abo arĩa matwĩkĩrie kanyamũ rĩu tũrĩhe mbiru. Namba nĩ rĩu ndĩmũrire mbũri mũkaroria na gũkũ. Mũthenya wa ira tũgĩtigana kĩndũ around thaa thita ĩgĩthiĩ. Tũrakenire mũno prophet. Yes. Ona niĩ ndiaugaga nĩ ũgũthiĩ kanitha, makire mũno ũkĩnjĩra atĩ ndũkomete nĩ ũrathire kanitha. Nĩ thengio mũno nĩ gũtwĩta. Hĩndĩ ciothe rĩ, mũcakayo wa mũndũ ndũkoragwo no gũkuĩrwo tu. Ĩ nĩ ma. Aca, mũcakayo wa mũndũ nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũthenya waku maũndũ marĩa wĩkaga day to day Exactly. ma affect. Ndũrĩ wakora andũ jamu-inĩ mang'athĩtie othe ũkarigwo nĩkĩ tondũ mũndũ kũrĩ na timetable uma nayo ĩkũmagaindaga na nĩ eka atĩa. Nĩ hathũka. Kerĩ nĩ ngwendithĩria mũndũ gwĩtwo Kagoni. Tondũ nake andũ aingĩ nĩ manjũria nĩkĩ ataroneka haha. Na nĩ weka wega nĩ kũmera mũno nĩ arathoma. Gũtirĩ mũndũ nĩ tuonaga ona hĩndĩ ĩrĩa gũkuĩtwo rĩ, mwana ũrathoma rĩ, Ndambaga kwĩrwo kĩũndũ kĩrĩa. Kĩndũ kĩu ti atĩ ndoĩ, nĩoĩ, no rĩrĩ tũtingĩkĩenda ngarama yake ĩgĩcostwo nĩ Namba tu ona irathi icio arathiĩ rĩ, nĩ irathi iria mũndũ ũthomagĩra ũgathomera nja. Rĩu no he iria mandatory atĩ no nginya ũgĩthiĩ. It has costed him. So we understand where he is. Nĩ tũra ona ithuĩ twamwendithĩria. Na akĩhetũke nĩ athome atige. Gwake. Mena tũnyitĩrĩire mwena ũyũ. Ithuĩ rĩ, we ikara mwena ũcio nĩtũnyitĩrĩire na gũkũ. Mũno mũno. Nĩ twaranagĩria nake mũno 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 tondũ nĩ tũĩ kũrĩa tũrutanĩtie na Ngũgĩ na tũgakwendithagĩria maũndũ maingĩ. Ngai ena hinya. Ta rĩu ũyũ rĩ arathekaga mũthenya ũngĩ ngamwĩra atĩrĩrĩ, no wone mũtumia waku ta ataramenya marĩa ũragerera, Nĩũĩ. no because you are the father wa mũciĩ ũcio, kĩrĩa etagia ira na agetio mũthĩ no nginya arĩgĩtie, ndagakuonie Gwĩtia. kaĩ ũgwĩte, nĩ tondũ no age gwĩtio nĩ beti wone kaĩ ona Kombĩtwo. Manhood wakwa kaĩ Ĩĩ, nĩguo, nĩguo. So, nĩ maũndũ maingĩ mũno tũragerera na nĩngwĩra mũthikĩrĩria witũ, no korwo hĩndĩ ĩrĩa waingĩrire thĩinĩ wa YouTube channel ĩno ĩ, waingĩrire wĩ wika, ũgĩkora andũ makiri maingĩ. Thaa ici tiga gwĩtĩkĩra wĩ kũingĩra wĩ wika, nĩ ta mũndũ ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ, Teamwork ũcio make ũngĩ. dream work. Yes. Atiga team kĩ? Nĩngoretwo ngĩka degree ya theology. Arari gĩthũngũ. No, Teraiga team waki kĩ? Mũgetĩkĩra nga apply maũndũ marĩa thomeire. Kagweto kaugo kamwe. Mwarimũ ndagakĩore tarĩ wĩra Orogo atwara. gatira apply koyage iyo ũguo kahana. We wanyitĩrĩra kumbe nĩ ũkũmenya ũrĩa karoiga ndithire hau. Akina Rosemary kũrĩa guothe mũrĩ, mwĩ Seattle, mwĩ Boston, ithuothe no twageria kũ work nĩgetha rĩrĩ maũndũ maya mothe mekĩke atĩa. Ngacoka nĩ ndĩraigua ndĩna ndĩna ndĩngĩ onani kũrĩ I know. Project irakwamire, twarĩ tũhingũre project mũthenya wa rũciũ Thursday, tũtingĩhota, gũtirĩ ũndũ ĩreka, ĩrathiĩ na mbere. Koguo rĩ, ciana ici harĩa tũrarĩ tũcithamie rĩ, onacio nĩ cia affectwo. Rũciũ tũrahingũraga nyũmba kũndũ gwĩtagwo Kambirwa. Kambirwa. Ah, nĩkuo tũrarĩ tũthiĩ tũhingũre nyũmba tũnenge nĩgetha ciana icio cigĩikare wega. But tũtigũkĩhota. Tũtirĩ na ũhoti ũcio for now na twageria kwa maũndũ maya. So prophet, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũtũnyitĩrĩra. Arĩa othe twarĩ nao ira ndamacokeria na thimũ, na nĩ thengio mũno ũguo muoyaga thimũ yakwa ũguo. So kambuni ya Terrain Africa tũrĩ o kuo, ona ithuĩ nĩ tũrĩ o athukie. Nĩ ndĩrakoretwo njĩrĩte Ngũgĩ nĩ tũrendaga ti kũ relocate, kũnenehia obici nĩgetha twandandũre motungata maitũ, no maũndũ macio mothe ta imagine namo nĩ marũgamire. Tũrarĩ na interview cia accountant, nacio nĩ irekire atĩa? Irarũgamire. Nĩ irarũgamire. Koguo ona ithuĩ nĩ tũ affectĩtwo mũno, no process ya maũndũ mothe thĩinĩ wa obici rĩ, kaobici karĩa kanini rĩ, no ĩrathiĩ na mbere. So nĩ tũrera andũ mathiĩ na mbere kũ book mũgũnda wa Barista Garden ũrĩa ũkuo, ĩ tondũ ndũngĩkĩhingĩrĩria mũndũ kũigithia. No rĩu maũndũ me mwena ũyũ twake na YouTube channel ĩno, maũndũ mothe na moke. Rĩu kũmera atĩ Barista Garden tũrĩga kũmĩ launch na Barista Garden ĩrĩ o kuo, koguo ĩkorwo ĩ hau ũguo cia nĩ nyingĩ mũno. Nĩ Mũno nyingĩ. mũno mũno. Mũno ĩrarĩ mega mega project na tũramĩkaga ũguo tondũ ĩ nene ũguo tondũ nĩ tũĩ ona ithuĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na agatwandandũra. Na prophet, ũmenyage rĩrĩa rĩothe tũragũra project nĩ tũgũraga project cia nĩ tũgũraga tũgĩtaraga nĩ tũkaheana plot kadhaa, tondũ na ithuĩ nĩ tweraga rĩrĩ andũ arĩa matũmagwo rĩ, niĩ hakwa rĩ, ndiũĩ kana nĩguo gũgĩthiaga. We watũmwo ũke wonere your sister plot, no wende kũmũhe kĩheo na nĩ agũra plot inya, we mũtũmwo wĩiguaga atĩa? Mara motũmwo. Ĩ mara motũmwo. Rĩu nĩ tũheanaga plot ĩngĩ hau. We ũngĩkenda kũhe ũcio watũma, well and good, ũngĩkenda kũmĩiga wĩke atĩa. Akina Mwaũra nĩ maranjĩrire ngwĩre twĩ hamwe nawe mũno mũno, tondũ nake Mwaũra arakoretwo agũra na nĩ arendaga gwaka, arenda gwaka warehouse thĩinĩ wa Barista. Rĩu makanjũria kũrathiĩ atĩa, kũrathiĩ atĩa, tondũ tweciragia atĩrĩrĩ ũguo wamerĩte atĩrĩrĩ project ĩno within 2 weeks nĩ ĩgũkorwo ĩthirĩte. Koguo nĩ maroya atĩ tũkũrĩkia kũmĩendia ithuĩ tũmarutĩre title ciao haraka haraka na mambĩrĩrie kwendia tondũ make no no rĩmwe nĩ gwa Nĩ gwacoka nĩ thĩ. gwacoka thĩ. Tũkamerĩra ithuĩ tũrĩ o kuo, no tũgũthiĩ na mbere gwĩka atĩa. Na our promise is still there. Yes, ithuĩ nĩ tũrĩ ona ma atĩ YouTube channel ĩrĩa ĩngĩ no ĩgũcoka na ihenya mũno ũrĩa kwahoteka, na probably no tũkamera nũ ũramĩhakĩte tondũ Tũkũmenya No ũhoro ũcio. Ngai nĩ egũtwarĩria. Tũmenye ũrĩa kũrathiĩ. So ngacoka ngera andũ arĩa rĩu kũrĩ andũ angĩ marawakĩmakire, aya Smart Club invest, in, investment, tondũ nao nĩ wamenya nĩ andũ gũikia tũnini tũnini. I think andũ maronire atĩrĩrĩ, Maonire channel yathira tarĩ kambuni yathira. I know. Kambuni ya Terrain Koibara. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Simon Mwangi, niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa. O ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matuu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matuu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County. O ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi, kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina. Thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe. Ũngĩrora taũni ya Matuu ĩ very busy. Maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matuu ndĩmatarĩrie. After haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. O toguo ndamwĩra investors a Terrain atĩ kuma barabara ya Garissa Road nĩ mita 800 ũgoka gũkũ. Woka thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ rĩ, tũtinangĩtie mburoti cia 50 by 100 na after mburoti igĩrĩ tũkamwĩkĩra bara. Barabara citũ ciothe nĩ tũ grade ĩte. Ũngĩrora mũgũnda ũyũ all around tũirigĩte na thitima, electric fence nĩyo twĩkĩrĩte. Tũgacoka tũka add value na kuga atĩrĩrĩ, atĩ gũkũ ũtukũ no ta mũthenya, tũgekĩra matawa lights gwĩkĩra all over. Ũngĩrora harĩa nĩ tũmwĩkĩrĩire gate permanent na nĩkĩo tũrauga atĩrĩrĩ, woka thĩinĩ wa Barista Gardens nĩ gwaka na gũtũra. Arĩa marenda kũbanga kũigithia na ithuĩ mũgũnda ũyũ wa Barista Gardens tũtinangĩtie iwanja icio cia 50 by 100 iria tũramwenderia na mũigana wagũra cash 350,000, wagũra na installment tũgakwenderia 400. Nĩ tũheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa, wagũra mburoti inya cash tũgakũhe kĩwanja kĩu kĩmwe free. Kambuni ĩkarũgamĩrĩra processing ya title na ĩkarũgamĩrĩra process ciothe iria ciendekanaga nĩgetha wĩgwatĩre title icio ciaku cirĩ ithano. Ũngĩrora mwena ũrĩa harĩa tũpakĩte ngari iria citũ nĩ atĩ harĩa hena kĩwanja namba 91 kĩu ta kambuni ya Terrain Africa nĩ ĩrutĩire ĩkahe andũ arĩa othe makũgũra gũkũ nĩgetha o mangĩkenda gũkĩhũthĩra na njĩra o ĩmwe o kana ĩrĩa ĩngĩ, nĩ either nĩ gwaka kĩndũ kĩrĩ serving public kana nĩ kĩndũ kĩrĩ ta maĩ, nĩ tũmahete kĩwanja kĩu. Tũgacoka tũkauga atĩrĩrĩ, offer ĩno ya 350,000 ndĩkũ last forever, koguo rĩ tũrona ta tũkũmĩrani mweri ũyũ wa June, twakinyia July rĩ tuongerere to 400, then installment ithiĩ to 450. Waingĩra thĩinĩ wa harĩa njĩra ya Kibandini ũkĩingĩra mũgũnda-inĩ nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Secondary, nĩ ũkuona twĩna cukuru ya Kibandini Primary School. Woka ũka ũguo mũgũnda ũyũ witũ tũrigicĩirio nĩ academy ĩtagwo Rainbow Academy, ĩyo nĩ day and boarding. Wakinya gũkũ gwitũ nĩ ũkuona twĩna majirani arĩa makĩte na twĩna mathibitarĩ o marĩa matũrigicĩirie. Mũgũnda nĩ title, ndũkanerwo ũhoro wa certificate, ndũkerwo ũhoro anga wa agreement, mũgũnda nĩ title. Mũgũnda ũyũ witũ wothe na arĩa manegithia na ithuĩ nĩ moĩ twendagia kĩndũ kĩna title. Obici citũ ikoragwo ciĩ kũrĩa Ruiru town, Star House. Nyũmba ĩyo ya Star House rĩ ĩkoragwo main stage ya Ruiru, ũrĩa ngari ciumaga, building ĩyo nene ĩna supermarket ĩtagwo Power Star. Kũu nĩkuo tũkoragwo, third floor, room 304. Ho ũhoro makĩria nĩ ngũheana namba ya obici nĩ 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria, nĩ 0713 64 22 21. Mara bamba. Tũtirathama, tũgũkorwo tũrĩ o gũkũ ona tũgĩũka twarĩ na subscribers aingĩ, no gũkũrania tũgũkũrania. Ndirahota mũno kwendia mĩgũnda gũkũ. Nĩ tũ endia niĩ tũcoke ĩno akĩrĩ nyũmba njerũ akĩrĩ gũthiĩ tũrathiĩ. Nĩ nyũmba nene ĩno. Ĩni andũ 5,000. 5,000. Ĩ ũcio akĩrĩ kanitha mũnene mũno ta warai. Thaa ici ĩ 4,100. Na nĩguo Aya. ĩrathiĩ yongererekete. Ĩtiguo? Atĩ ta kanitha wa Alai. Ĩ, Pastor Rai ũrĩa wa Mũmbatha. Ũtangĩgweta waku. Tigukinyu kũu. No nĩ ĩrwo ĩgĩkinya. Ndikinyĩtie 5,000 ũkai ũkai nĩgetha tũkinye. Ndĩramwĩrire atĩrĩrĩ, na followers Facebook 10,000 plus. Aja, he, we ũngĩhingũra kanitha. Acio akĩrĩ aingĩ. Meciria meciragia oro kanitha. Nĩũĩ rĩu nĩ kuona ũingĩ ũyũ. Ngona atĩrĩrĩ, mangĩkĩotha ciringi igana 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 rĩ. Ũreciria no endie mĩgũnda rĩngĩ. Ira nĩ yatũmire theke. Na niĩ ndirendaga ndũgakiuge atĩ kaĩ aya magĩthiĩ cemba gũthekera. Onire andũ makĩnyua, andũ arĩa makĩrĩ mwena ũrĩa ũngĩ, githĩ matikĩnyuaga. Aya ma Ngai nĩ augire nĩ ta ithima marananga Ngai. Areka ũrĩa nĩ moke gwakwa. Ndĩronaga ndĩramacũthagĩria twarĩ haha tũragĩthekagĩra haha we ũrarĩ thimũ-inĩ he ndũ tũragĩthondeka. Ngona mena mũndũ cuba ithano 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 na cuba ĩmwe rĩ ĩrauma magana, ĩrauma ciringi 400. Ĩĩ we ndũĩ magana mau na ngona ũrĩa marathuguma thuguma rĩ. Ti ya mbere ĩno, ti raundi ya mbere ũguo, nĩ manyuĩte raundi ta icio. Thaa inya. Rĩu ndĩrona icio nĩ ngiri 20. Ĩĩ. Ndĩrabatara mĩcumarĩ ya kanitha. Tiga gũtwara indo ciothe kũu ona ithuĩ tũrehagĩre gũkũ twakĩrĩ athĩni. Kana Nĩguo nĩguo. Ĩĩ. So thank you. Nĩ twa nĩ rĩu ũgetĩkĩra ngamatwara commercial break nĩgetha ona mone nĩ twacoka. Ĩĩ, twĩ gũkũ. So nĩ ngwĩrĩra andũ a Smart Club Investment mathiĩ na mbere kũ kũ Kũigithia. Kũigithia, gũ save kidogo, 10,000, 5,000. Nĩ twĩkaga atĩrĩrĩ, Ngũgĩ, nĩ ngwenda mamenye atĩ o project kuma rĩrĩa twambĩrĩirie Eden, tũkĩambĩrĩria Woodland, nĩ tũtigagĩria andũ aya plot ciao, tondũ mũndũ no eyũrie atĩrĩrĩ, niĩ ngũ save rĩ kinya igakinya 400,000? Aca, kwĩna plot ingĩ cia 250, 300 ũguo. Nĩ tũgagũtwara round we wa qualify, tũgakuonia, ũgacagũra harĩa ũkwenda. Barista ĩrĩ o kuo, tũramĩendia 350,000. Wagũra kaci, wagũra plot inya inyitanĩte, tũgakũhe plot ĩmwe for free. Cinyitane cirĩ ithano. Tũgacoka tũkera atĩrĩrĩ, wagũra na installment tũgakwenderia 400 and 400,000, period ya mĩeri 6, arĩa tũroigĩte atĩ magũkorwo mabukĩte kinya wiki ici 2. No nona rĩu tũkũbindwo tũ prolong, tũmahe ta mweri 1, makorwo mateng'erangia na ihenya, makorwo mabukĩte, tondũ nĩ tũraugaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa harĩa ĩrĩ na goro ũrĩa twagũrire plot icio, no tũmĩendie 2 weeks 350, then later tuongerere price. No nona na ithuĩ nĩ twagĩcakaya nĩ ũkuongerera andũ aya na nĩ ũramabatara moke ma subscribe kũndũ gũkũ. Rĩu barista tũkũmĩendia ũguo kina ĩthire, koguo tũtigũkorwo na time ĩngĩ ya gwĩka atĩa, ya kuongerera prices. Ĩgũthiĩ ũguo kinya ĩthire. Ngaririkania mwĩroreri witũ atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ tũtirĩ twathiĩ project ĩngĩ tũtaheanĩte title citũ. Ũyũ nĩ mĩhĩtwa ĩrĩa tuoire, na gũtirĩ thirĩ twĩ naguo wa mũndũ wagũrĩte Woodland, Eden, kũrĩa tũraumire. Gũtirĩ project ĩrĩa twĩna title ciao no ĩno. Na ngacokeria aigithia othe, nĩ iyũkĩtio mũno project ĩno. No wiki ĩyo ya mbere tũtahakĩirwo mĩtambo rĩ, nĩ twahotete gũkorwo twendetie quarter yayo, quarter ya project ĩyo, tondũ andũ nĩ mokire na ihenya makĩona nĩ njega mũno. Ngaririkania andũ atĩrĩrĩ, ĩyo project nĩ tĩri waguo nĩ pure red, ndĩtukanĩte na mũthanga kana kĩ kana kĩ kana kĩ. Koguo rĩ, nĩ mwega na gwaka na nĩ mwega na kũrĩma, right? Nĩ tũcokete tũkamĩrigicĩria ithuothe ũguo, tũkamĩrigicĩria all around mũgũnda wothe na electric fence. Nĩ ndaiguire ũkĩmĩta rĩca, nĩ kũrĩ tofauti ya rĩca. Ona nĩ ngũkuonia rĩca nĩ ĩno. Nona rĩca ĩno ĩthiĩte ĩthiorete ũguo ĩhana thĩgĩngĩ, ĩyo nĩ rĩca, no ĩrĩa nĩ electric fence. Koguo rĩ, ĩyo nĩyo tofauti. Tugacoka tũkamĩkĩra matawa all around, na tondũ twĩna mbica icio no magũthiĩ makĩonaga. Tugacoka ithuĩ nĩ tũkamĩtua gated. Nona kila mũndũ aingĩrĩra, maraingĩra kũndũ kũmwe, na twĩna security erĩ. Na maũndũ macio mothe ndĩrauga nĩ marĩa mũndũ wĩna maitho angĩona. Tũtinĩtie mũigana wa 50 by 100. Wa mũigana wa 50 by 100 nĩ kuga nĩyo eighth profit. Anjĩria mathabu ndwanyitaga ona kĩ eighth. Matikwenda ona Eighth ona eighth andũ twamĩandĩkaga kĩngĩ atĩa? nyitaga Mwarimũ mathabu. wa mathabu ndathũire, ndiamwendaga. Oh, Rĩu arĩ mũthuri? Eh? Arĩ mũthuri? Nĩ mũtumia mũkũrũ. Ũguo rĩu nĩguo kũrĩ. So tukera andũ mahiũe na ihenya, mambĩrĩrie kũbuku plot icio, na tukera andũ mathiĩ na mbere kũhingũra Smart Club Investment. Ĩyo nĩ ĩkũmateithia nayo, tondũ nĩwona nĩ gũcokereria kahora kahora kahora, ũgeka atĩa, ũgacipi-inĩ ũgoka. Kerĩ, nĩ ngũmaririkania atĩrĩ, ngĩrĩkia rĩu ũhoro wa mĩgũnda, atĩ title yaku ĩragũkora o harĩa ũrĩ, kana wĩkũ kana wĩkũ, ĩragũkora o harĩa ũrĩ. Ĩni. Namba ciaku cia thimũ ta manengere getha makwarĩrie. Namba ciakwa cia thimũ nĩ 0730 0730 64 22 21. Ĩyo nĩyo yakwa personal. Ya ofici nĩ 0784 355 161. Ĩyo nĩyo ya ofici. Thank you. Na nĩ njũĩ andũ no me na mwĩtĩkĩre kũgũra mĩgũnda nĩgetha tũtigakiumwo wĩra. Nĩ ũhoro wa ma. Mwarie na Simon nĩgetha mũkorwo mũkĩanĩria nake nĩgetha tũrĩkire project ĩyo, na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ tũkĩingĩhaga na tũgacokia ngatho cia mwanya nĩ tondũ hau tũkinyĩte. Thank you Simon, nĩ tondũ mũtitũreketie. Thank you. Ngai akũrathime mũno, ona ndungata ĩno nona nĩ ĩrekĩra kamũbuto. Yeah, no nginya ngũnyitĩre, tondũ rĩrĩ, ũrĩa no ũkĩnyitagĩrĩra baba ngĩkũrekia, ta rĩu ona ndĩna moko kanitha na ndirathiĩ rĩu, ũrĩa ndirambia kĩrĩa mbakĩiyĩte kũu. Ngai twenda hinya mũno nĩ gũtũcokia oro rĩngĩ. I know. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũcokeria na hinya ũngĩ mũnene mũno mũno mũno. Tũkwenda twenda kũassure mafans aitũ atĩ we are here, twĩ haha, na nĩ tũrabanga kila kitu, na ona Kamũira tũgũcokerio nĩ mũrĩtuonaga haha. Tũrĩ o kuo. Ah, tũrĩ o gũkũ, tũrĩ o haha, no mũrĩtuona. Koguo ona acio angĩ nĩ mathi makĩragwo atĩ twĩ gũkũ nĩgetha Mũrĩo rĩu kũrĩ- family is not dead. Eh, we are not dead, we are here. Na no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra citũ nĩgetha moke manyitane hamwe na ithuĩ. Ona twakoguo tũtiga mũtambo ũrĩa ũngĩ twahingũra tũtikanyitanagia ĩ yothe. Ĩ, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Alafu rĩ Eh. we, ira niĩ hakwa ngĩrora andũ a Facebook macokagĩria ngatho nĩ marakũnyitĩrĩire mũno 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 na kũrĩ kũu rĩu ithuĩ anga twa familia raicire mũno na Mm. YouTube YouTube, tũkariganĩrwo kũrĩ andũ angĩ ona matahotaga kuona iria bundles cia kũingĩra kũndũ kũrĩkũ magũraga iria cia wanawa makaingĩra makamenya kĩ niĩ Makamenya. ndamacokeria ngatho Mũno, hakwa mũno, hakwa mũno, tondũ mũno, nĩndĩramonire mũno. kũu rĩrĩa twaingĩrie Facebook live nĩ maraingĩrie na njĩra nene mũno. Ah, ngĩrĩkia ndingĩriganĩrwo nĩ mũhĩa na mũhĩa ona niĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo arĩ witũ na arĩ na YouTube channel ciake na gũkũ rĩu nĩkuo rĩire rĩ, I'll make sure nĩ ngwaria na andũ aigana ũna. One kanyamũ onake. Of course, yes, kaĩ ũngĩ mũndũ ta ũcio Mũndũ eka wega ũreheana nake rĩ, ĩĩ. ĩni na mũndũ ndangĩgĩkũhaka maguta ũmũhake mũhungũgĩ no nginya Nĩona- ũkageragia kũ balance. Nĩ Na njũĩ- ĩĩ, nĩ nguonaga ona niĩ arĩ wega rĩu mũhĩa we kĩũmbe rĩ, handũ ha mũhĩa ũgatukanagio na mbembe rĩ, mũgathĩa mũhĩa wĩ wike ĩni nĩgetha ũgakorwo wĩna gacũrũ kamata. Ĩni tondũ mũndũ ũcio rĩ nĩ aroneka na niĩ kũrĩ andũ manjũragia ndĩmarikomendere mũndũ ũrĩa Mũthuri wa bata ũkũhana. mũno, Na kahinda kau tũikarania na mũhĩa thikũ ici ndũĩ nĩwe ũragĩtũraga na macini no tũronaga nĩ ngũmũ promise kaũndũ Sawa. thutha wa kamera. Okay. Akenete mũno. Nĩ ngũmũ promise kaũndũ Ĩĩ. thutha wa kamera. Thank you, tukamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Ithuĩ tũtikanaga kũmũcokeria ngatho tondũ tiga nĩ inyuĩ mũtũmaga mũtũrũmage ona acio andũ acio matũrũmĩrĩire 4,000 na 5,000 no aitũ, na tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe, thiĩ na mbere na gũ-share. Ta imagine andũ aya twĩ haha ũguo 5,000, o mũndũ angĩetha subscribers atano, rũciũ tũgĩkorwo twĩ 25,000. Very true. So ĩyo nĩguo magic ĩrutaga wĩra o ũguo tu, gũ subscribe, gũ subscribe, gũ subscribe, gũ subscribe nĩgetha ũhoro ũcio ũtuĩke wa gũkorwo wĩho. Like video ĩno no comment hau ũguo no mĩone wega, nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya, nĩ njũĩ nĩ tũgũkena mũno. Simon warĩkĩrĩria? Niĩ ndarĩkĩrĩria ndamera Ngai wa muoyo amende na marathime arĩa matarĩ mawĩra, Ngai amahe, arĩa matarĩ na maratathi ma gũikara kũrutĩra wĩra kũrĩa nja, Ngai wa muoyo amwĩke wega na amũhe, nĩ tũmwendete mũno gũkũ. Amen. Thank you, na nĩ nguoya mweke ũyũ ndĩmũcokerie ngatho cia mwanya mũno tondũ wa gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na kũrũgama hamwe na ithuĩ. Namba citũ cia thimũ cirĩ o hau 0794308645. Ndũkĩre andũ aya mahe kanyamũ tondũ na nĩ ngũhoyagĩra. Andũ aya magwĩtĩkĩtie ũrĩa Ũyũ etĩkĩtio mũno kũrĩ ndawa ya malaria ũyũ ũrona haha, but rĩu nĩ ũndũ wa situation ĩrĩa ĩrĩ ho rĩ, rĩ kwĩ mũndũ ugaga mbu ona gwĩ kahĩĩ keragwo atĩ nĩ kararĩo nĩ ngarĩ gakauga mbu. Rĩu rĩrĩa ngarĩ yokire ĩgĩkarĩa andũ makiuga ũyũ atũrĩte augĩte mbu tondũ ndarĩ ahoya nĩ mwenda ndarĩ amũhoya ina that status nĩgetha project ĩyo ikwamĩte he maũndũ maingĩ marabatara mbeca. Na nyũmba ĩyo nĩ tũkũmĩhingũra next week by Simon. Ĩĩ. Wini tũkũmĩ-mobilize no nginya tũhinge. Ĩĩ. Ĩĩ, nyũmba ĩyo nĩ ĩrabatara kũrĩ finishing, nĩ ĩrabatara marangi, nĩ ĩrabatara kĩ. Ngai prophet reke ngũtinie Yeah. njĩre andũ aya mũndũ wĩna thĩna nĩ akoragwo na another power. Mũtumia ũcio nĩ twathire no kũmũcerera arerwo nĩ ngũgĩ auge kĩrĩa ngwenda akauga arĩ nacio we warĩ kũu nonire itĩ ciake ciurĩirwo harĩa nja arauga nĩ njega. No nĩ gĩkundo. Niĩ ndamaki- akorio sola nĩ sola ĩrĩa arauga enayo nĩ kĩndũ ona gaka ga toci kahuri gake nĩ gatuonetie toci githĩ ndĩrĩ na gacola ũguo atĩ ĩyo Nĩ atĩ enayo. shaitani nĩwe akanyita meciria. Niĩ reke ũcio no ndĩmwĩtĩrie indo ngũgĩ ma Ngai reke makũhe indo andũ aya maratorewa mũtumia ũcio nĩ njũĩ thĩna nĩ ũthũkagia kaũndũ thĩinĩ wa meciria tondũ nĩ ũrakĩona gĩtanda kĩurĩrwo nĩ mbura hothe wĩ na arauga arĩ nakĩo na nĩ mbaũ. Nĩ tũkũrĩkĩrĩria oro So wega. eventually onake rĩu ona agĩcakayaga na rĩu guti kĩndũ kĩu ta gũcakaya ũtarĩ kĩndũ mũhuko nĩ ũgwati ũmwe mũnene mũno. Ĩ tondũ rĩngĩ kũrĩ andũ marakũ depend wĩna andũ wandĩkĩte mabundi kana nĩ Marĩ o kuo to marakĩruta wĩra. Kana nĩ a wendi mwega. Aca. Mabundi macio tarĩu acio maragĩakire makĩbatara gũkĩmahe kĩndũ yona kahari ũyũ ndũĩ ka nĩ wanyu Ũ. kari. Aca. No twamwĩrire ahũre thimũ ira korwo gĩcagi auge ikũmbĩ nĩ ihĩu. Ikũmbĩ. Ĩĩ, nĩ ndĩramwĩrire. Rĩambĩte kũnyitwo mĩgwate. Exile. So andũ arĩa mwendete Ngugi na supporters ake nĩ twamwĩnyihĩria mũno na wendi wa Ngai. Support this man, arabatara ũteithio. Koguo Ngugi arabatara ũteithio nĩ ihinda ta rĩrĩ nĩgetha ahote nĩgetha ahote gũkĩrũgama nĩ wĩ ananyitĩrĩra andũ anateithia andũ rĩu kũrĩa ũmatho kũrĩa arutaga indo nĩ kũhinge. Rĩu ũguo nĩ inyuĩ mũgũkorwo ũteithio wake na ithuĩ tũkũmũ support harĩa ũgũbatara ũteithio itũ no we are going to support you. Thank you so much. Ndiũkũrekia. We are going to put our hand there nĩgetha ũgĩũkĩre. Gĩtũhoere tũrĩkĩrĩrie. Hey, okay. Ndikwĩharie kũhoya ĩ tondũ ndĩrahoya ngathioma. No Ngai nĩ egũgĩka wega. Nĩ twagũtĩa Ngai tondũ ũrĩa ũtwendete. Nĩ wega Mwathani tondũ wa andũ aya matwendete na aya matũborwĩte 5000 Mwathani twaria favor igũrũ rĩao. Page ĩno nĩ ĩgũkũra mũthamaki mwega tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magĩrĩre. Ndarathima Ngũĩ wa Karanja ndamwĩtĩria thayũ. Kambuni ciothe ciũkĩte ika events thĩinĩ wa group ĩno thĩinĩ wa page ĩno mũthamaki mwega ũcirathime. Kũrĩ na Promito na nĩ kũrĩ na Train Africa ona iria ingĩ gũka Mwathani othe ũmarathime Ngai witũ. Ndahoya we ũtũmaga andũ mathereme na makũre ũkũrie page ĩno mũthamaki mwega. Na twahoya ũndũ ũmwe twĩ na wĩtĩkio Jehova Ngai that I'm going to restore the other YouTube my father. Ya wacoka Ngai no tũgakwĩra nĩ wega. Twahoya kũiganwo nĩwe na kũmenyererwo nĩwe. Jehova Ngai twĩke maũndũ mega tondũ tũgwetereire. Ndũkareke ndungata yaku iname ngoro. Mũhonie nguraro ciothe agurarĩtio Ngai na ũndũ wa kũmũcokeria page ĩyo mũthamaki mwega. Yacoka Ngai no tũgakwĩra nĩ wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kwana gũcokia ngatho. Amen. Amen. Thank you so much. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno. Tuonane hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai enda.